Ino ni tauni ya Mairu Mugwanja, kaunti-ini ya Laikipia, na iriri kaunti-ini nini ya Laikipia ya ithwiro. Tauni iria aikari a mwena uyu makoragwo merigereire kwimathira uboco wao wa o muthenya. Aikari na ahuri biacara a tauni ino maturite na mateta na ciuria nyingi, makiuga makiria ma miaka 20 ni matunyirwo mugunda wao wa tauni ni arugamiriri a thukuru wa Thiiru, makiuga marihi mathiaga thukuru-ini no ti kuri thirikari ya kaunti, undu uria uhatiriirie gutherema gwa tauni ino. Ugira structure ici ri ndungimita tauni no mitire ni slum, no tundu twiragwo twi temporary na tuokire haha twina 20 years. Kuringana na Stanley Mwangi, tauni ino iri thutha amwona thukuru cia kothi nini, gicukiro kia ngari na indo ingi nyingi gutiri, kumana na gutunywo mugunda wa muingi wa makiria maeka 40 ni turia nime aria marekuria o ene kuria marigiriirie nginyagia gwako gwa barabara cia gutonya icagi-ini thiini. Kwina ugwati wa outbreak thiini wa Mairu Mugwanja ni tondu kioro kirathii githaka-ini, mahuti maria mateo, mai maria marateo o uguo horera na ni macoka magathie ruwe ukaigua ndu maroria typhoid. Ungirora mwena we wakwa twina kundu kwina iwanja cia public utility kuria makanitha magiriru ni gukorwo riu tutina makanitha ni gukombora makiguraga, no twina iwanja cia tengetwo ni tondu wa makanitha. Na niguo gwitikia ndeto ino haha magatunia mabu iria ironania uria mugunda uyu ubati gukorwo kihuthika. Ndeto ino ni ikiretwo mukonde ni muikariri giti wa tauni ino James Thuita, undu mwena mwirutiri wira wa gutangikira ugima wa mwiri wa muingi Thomas Kalei. Mahali tungeweka social imeblokiwa, mahali ambayo tungejenga hata ofisi ya DO imeblokiwa, na yote imeblokiwa na bwenyenye, kwa sababu hata wakijaribu kuondoka anakimbia mahali inablokiwa. Aoke na surveyor gwikirwo beko nigetha andu aya ungirora ko mokete guku magacaria tu chance nigetha mahote kuruta mawira aria ingi marutagira micii nigetha mahote guthii waka hau mambirie gukuria hau na mambirie kurera. Riu aikari ni moritie thirikari nene o undu mwe na thirikari ya kaunti kuingirira niguo makorwo makimenya murugamo wao wa kana mugundani wa thukuru kana thirikari ya kaunti o undu mwe na gukuria tauni yao. Handu-ini ha Kameme TV de kaunti ya Laikipia, Geto Waithira wa Kihara.